Watida te kurea watida, ne watido menye reiro ne mwadhani. Gokinya hwaine, we mogima, na we igwete, ne hinya wa gai, na newega kuririka na goshokia gatho, todo ne gai otokinyitheti. Yugosi dhagia gai, na kiwe. Nitanagera na Bishop John Gedire, tafarira inea mahoya mahwaine, agegota. Onasi dokora wokuo, vini, waka nidoe wa perigamu. Gokuruta. Mateko makoiga. Vini wada furi ikumina idhagato na huko menyithia maria gai witu areda na iti vini hau toki nyitere nyota uketuo niki wogona kire vikulelete kuma okiabireria ginya uagatano daigere ginya dainashia huaine huko wadhio Filas TV murata wagai ino ni dhio Filas TV Murata Wagai. Mother.
Pillars TV Murata Wagai. Ni mahoya ini mahoini na Bishop John Githiri. We mudhamaki wa dhamaki nitoa kwenyihiria muno. Tulekere mawege na mawaganu maitu ono turirikane nitondo ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona rio kwite. Kwambiriria muthenya wa Jumatatu kinya gatano. Shihada thaigiri shia huwaini kinya thainya shiotuko Thaine wa Theophilus TV Murata Wagai.
thaini Jesu ti uria marikanire aria kai akimenya kiwa urwa giukira kai akimuikata na derisukwo Bye-bye.
iguru Ukwero tiga ulea mweli ruotene TV Murata Wagai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika inino na itha riri. Wi mwega na wina hinya wa Ngai na wina utugi wa Ngai. Ni watinda omenyereirwo ni Mwathani haria hothe watinda ri ni watinda omenyereirwo ni Ngai uria wothe ureka ri ni watinda ohotaniirwo ni Ngai Mwathani arogocwo muno nie ndiho na ndina thayu wa Mwathani na haria twatinda na revelation twatinda tumenyereirwo ni Ngai na twatinda tumenyereirwo ni Mwathani hau ri ndagika-ini ino na ithaa riri niho hinya wa Ngai uri na niho utorania wa Ngai uri hau uri ndagika-ini ino na ithaa riri niho ukuohorerwo niho ukurathimirwo niho ukuonera wega na utugi wa Ngai Bwana Yesu asifiwe sana hau uri niho utorania waku ukuonekanira ni tondu thayu na gikeno kia Ngai kiri iguru riaku ndagika-ini ino na ithaa riri ni ndatinda no utugi na unene wa Ngai na ngakenio ni Jesu witu maundu-ini mothe twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini njitagwo Bishop John Githiri na twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Ngai nigetha twihoke Ngai na tukenerere Ngai na twambararie Ngai twi thiini wa bururi wa Kenya ici ni thaa igiri riu na ndagika 18 cia hwaini uguo ni ithaa riria guku tukoragwo tukiharĩrĩria kũrĩa gakima kũrĩa sapa angĩkũrĩa tũmatunda na maũndũ ta macio nawe wĩ harĩ ũrĩ ithaa rĩaku nĩ ũyũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩka ithaa rĩrĩ no ndagĩka ici nyinyi wamũrĩte nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe nĩ irĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai nĩ irĩ kĩrathimo ũtũũro-inĩ waku ona niĩ ndagĩka ici nyinyi nyamũrĩte ngamba kũiga gakima kando ngamba kũiga tũmatunda kando nĩgetha nyambe njũke twaranĩrie niĩ nawe ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ndagĩka ici nĩ cia bata gũkĩra iria ingĩ ciothe Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nĩ tũranyitĩrwo mĩtambo-inĩ mwena-inĩ wa Pang itũũra rĩa Naikuru na itũũra rĩa Eldoret mĩena yothe na harĩa ũratũnyitĩrwo ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani ũrĩ Eldoret ũrĩ Naikuru na ũrĩ gũkũ Nairobi region Theophilus TV harĩa hothe ĩrakinya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega arĩa marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma na nja tondũ Ngai witũ nĩ atwĩhokeire YouTube na arĩa matasubscribete masubscribe na arĩa mataingĩrĩte YouTube nĩ makĩingĩre YouTube-inĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma na nja arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube Facebook Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tũnyitithanĩtie YouTube Facebook na Theophilus TV wĩ hau ũrĩ nĩguo nĩ ũratũnyita wega Mwathani arogocwo gĩtũmi kĩoheo mĩhũmũ nĩkĩ ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha ũgoce Ngai nĩgetha wambararie Ngai na nĩgetha ũkũngũiye ũrĩa ũrĩ hinya
Nikwenda mudu owothe hari ari na mudu owothe hari ikarite tuheo rwimbo rwa mahoya rwa Pastor Monica tuire Ngai etikire tu gutuiguirira tha tondu tiga nitha cia Ngai uguo ritiguo ungire mwathani arogocwo witware mbere ya Ngai ndagika icio inya kana ndagika icio ithano wire Ngai ni thengiu na no ndiririirie kuigua kuma kuri we ni ndiririirie gutwarana nawe o uguo tu Ngai akurathime. Kwenye hili ya muno, ni todu ni uleitha.
twakwa bararia muno ni tondu ni uri uhoti we Ngai wa iguru ni twiririirie gutwarana nawe maundu-ini mothe ona ni twiririirie muthamaki wa thamaki Ngai kigongona kia matu-ini gutuurania nawe na gugatuurania nawe miaka itari muthia ni thengiu ni tondu wa igongona riria urarutire igongona riega na riitikiriku maitho-ini ma kigongona kia matu-ini uraita thakame guku muhuro wa riua mutharaba-ini nigetha nyonekanirwo ndagika-ini ino na ithaa riri leke twihoke o thakame ino mwathani ithambagia na igatheria na igatigithukania ni thakame iri hinya muingi ni tondu ndutigagia kauru kana kaugu ona kariku muthamaki wa thamaki ni thengiu ni tondu wa thakame guthambia na gutheria ritwa riaku rirotugira ndiri gikwe itigagia ni theragia na ikamura ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thakame riraitikire mutharaba iguru muthenya barigici niyo twihokete tugomanite utungate-ini uyu wa mahoya ma hwaini turi na athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi amwe mari mabururi-ini ma nanja na angi mari bururi-ini uyu witu wa Kenya matura matiganite ndaria kirathimo iguru ria andu aku na ndetikia o haria mundu ari nihwe kuohorerwo ni thakame ino o haria mundu ari niho uteithio wake ukumukinyirira ari ni tondu kwina uteithio munene urarekereria ndagika-ini ino na ithaa riri wa guteithia andu aria wendete ona wa kwamura andu aria wendete ni wega ni tondu we niwe utheranagia na niwe wamuranaga ni wega ni tondu we niwe utuganaga na niwe wikanaga wega ritwa ria Ngai witu rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki nderigicirie na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tondu thakame ino niyo twihokete na niyo ithambagia na igatheria ndatheria kigongona giki na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo na ndetikia Ngai uri hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa muthenya wa umuthĩ ni twakwambararia na twakũnenehia muno na twagoca rĩtwa riaku ni tondu ni itheru na ni rĩrĩ hinya athuri aya magomanĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndamaiga moko-inĩ maku nĩ njũĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũrĩ mekumagarĩte nĩ tondũ gwatinda kwĩ mũthenya na rĩu nĩ ũtukũ na ingĩ matinainũkia kĩrĩa mekwĩharĩrĩirie kũinũkia no nĩ mainũkia ũtugi waku na riri waku na kũmenyererwo nĩwe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mĩthenya ndĩkĩaga ta ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũhotanĩirie athuri aya na atumia ona ũkameka maũndũ manene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ tondũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndamaiga moko-inĩ maku we ũrĩithagia andũ aku na we ũmenyagĩrĩra andũ aku marĩithio matungate na ũmamenyerere we wĩ Ngai witũ Ngai mũtugi Ngai mũheani Ngai mũigua tha haha tũikarĩte watwĩhokera gũikara ho nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itheru tũhotithie ti itherũ kũrĩgocithia na kũrĩtĩithia nawe wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũkorwo rĩ Ngai witũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩcio itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga wĩ mũtheru na wĩ mũtugi nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga wĩ Ngai mũigua tha nĩkĩo tũrakũnenehia na tũkoiga wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ na nĩwe Ngai thayũ witũ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe na gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ hinya waku nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ ũrĩa ũtoranagĩria andũ aku naguo na andũ matiganagĩria ndũkae gũtũtiganĩria wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩwe ũtũhete wĩra ũyũ ndũkae gũtũtiganĩria ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku mwathani nĩ njũĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ũrũthĩrĩirio nĩ andũ aingĩ angĩ maraũthugundĩra wega na angĩ makaũthugundĩra ũru no we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ
Thakame ya kwirira itire mutharaba iguru nituiganite. We Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matuini. Wira uria wambiriirie niwe wambiriirie. Niwe urutaga na niwe utwaranaga naguo na niguo utigagirira ni warika. Utigagirira ni waurutana ni wagacira Mwathani ni tondu ni uri tha na hinya muingi. Nindakwambararia na ndagutia na ndagukumia Ngai wa iguru. We uikarire gite giothe iguna giothe riu thamakaga guku thi guothe no gathamaka matuini. We Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno wi ohetwo hinya wothe wa thi na wa iguru. Uhetwo wathani wa guku muhuro wa riua na ukaheo wathani wa iguru. Nindakwinyihiria muno Jesu muthamaki wa thamaki. Nindakwambararia muno we muru wa Ngai wi utatoragio ni mbara cia mithemba yothe. Wi uhotanaga maundu-ini mothe. Wi uratoririe nginya gikuona kwa ngoma ritwa riaku rirotugira. Ni wega ni tondu ndunatura kaburi-ini ona ndunaikara nduma-ini ya ngurunga. Uraikurukire kwa ngoma na uretia cabi na riu ci moko-ini maku. Uguo gatagati-ini ka mathina maria mothe turahingiirwo thiini wamo ni ndaimono ni utuhingurire. Ritwa riaku rirotugira Jesu ni tondu wa utorania waku. Ti itheru turumiriire Jesu njamba iria urume. We ni wonanirie umiriru na ukionanie utorania munene. Nikio twakwambararia gaturume ka Ngai gaturume ke riri. We Ngai kigongona kia matu-ini utorania waku ni munene. Nindakwambararia muno. Ni wega ni tondu uratoririe gikuo mutharaba-ini ona ruo runene. Minyamariko minene urakuwa ni tondu wi Ngai. Ni tondu wakwa nyonekane muthenya wa umuthi. Kwiriria gwakwa ni tugaturania nawe miaka itari muthia. Ni tondu thino no turi miuma na no turi mithenga. Ngai wakwa Mwathani wakwa kwiriria gwa thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni tugaturania nawe nao miaka itari muthia. Ni arata na ni ndungata. Ritwa riaku rirotugira. Aria maragerera mathina-ini ni umoi mahature mathina-ini maya. Aria maragerera maruo-ini muthamaki wa thamaki mathengerie maruo maya. Aria maranyamarika manyamarire ni tondu ni uri tha ona ni uri uhoti. Aria ahinyaru mekire hinya ni tondu ni utoranagia. We wi Ngai, wi Ngai, wi Ngai. Hwaini wa umuthi twi moko-ini maku. Aria marwarite mari itanda-ini ni twetereire kuona hinya na utorania waku. Ugitoria mirimu inwe korete andu aku. Matoranirie umahonie ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Arahura aria mari mathibitari ona aria mari mici-ini. Ngai ni tondu ni uri tha. Ni thengiu Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uiguaga twakuhoya. Ni utwaranaga na ithui tweriririe utwarana na ithui. Ni utwikaga maundu ma kugegania nginya thiini ikamenya we niwe Ngai witu. Utuku wa umuthi twi moko-ini maku Mwathani. Ni twetereire urutani waku. Ni twetereire kiugo giaku. Ni twetereire roho mutheru wa Ngai etikire gututeithia na gutuluta na gututhomithia. Maundu maria me thiini muno maria nguragia maritu muno ni tondu hitho ciothe ni ciaku. Ngai kigongona kia matu-ini wahithuria hitho uhithuragiria andu aku. Nigetha maikare meiguite na memenyete na metaukitwo. Na nigetha tuikare turi atheru na turi athingu uthamaki-ini uyu tuhete. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Nindakwambararia muno. Nindakwinyihiria muno. Nindakwambararia we Ngai wa iguru wi utacenjagia na utagarurukaga. Riria andu makomete makerigwo niguo uhinguraga andu matu na ukamahe uhoro. Kugerera cioneki-ini ona iroto-ini tondu ni waragia Mwathani. Twaririe na njira ya iroto na cioneki ni tondu ucio niguo mutugo waku. Ngai wa iguru wi mwagiriru na wi muthingu na ni kiugo giaku. Twi moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini. Twi moko-ini maku ni tondu ni uiyuritwo ni tha na utugi. Ndaria kirathimo kuri mundu wothe wi mitambo-ini ya Theophilus TV. Na ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndimatigithukanitie na uru wothe wa ndaimono. Na ndimatigithukanitie na mibango yothe ya Saitani. Itikira kumahotanira na kumaruirira mbara. Na tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki. Mahe fifa ono mahe gwitikirika no mahe thayu na gikeno mici-ini yao. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki. Aria mainamagirira mihianano ithui tutikuinamirira mihianano.
tukwambararia ngai wa iguru ngai uyu utacenjagia na ngai uyu utagarurukaga tutikuhoya ngai cia bari na tutikuhoya ngai cia rungu rwa iria tutikuhoya ngai cia tuburi-ini ngai itaiguaga na ngai itahihagia tukwambararia jesu witu muthamaki wa thamaki we uikarite guoko-ini kuria kwa jehova jire ni ndagutiia muno na ndakwinyihiria muno ni wega ngai kigongona kia matu-ini ni wega jesu kigongona githeru twitigithukanitie na aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio na tukeyohithania na wega na utugi waku nigetha utwarane hamwe na ithuĩ thayu na gikeno nicio urutaga wĩra nacio utwarania na wĩtĩkio ni ucirekagĩrĩria moko-inĩ maitũ ona ũtungata-inĩ witũ ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria ũtungata waku makinyĩrĩre na wega waku makinyĩrĩre nakĩo kiugo gĩaku kĩmatongorie maũndũ-inĩ mothe na Jehova ngai kĩgongona kĩama arĩa ngai kĩgongona kĩama tuinĩ tũranyitanĩra nao ũrĩa megũkũhoya maigue na mahe nĩ thengiũ jesu kĩgongona gĩtheru ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ ũtwarania na thayũ nĩ ciaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa jesu kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ithuothe tuge amen amen amen. Oh,
asifiwe sana. Yesu mwana wa Mungu ni okoe. Ni rwimbo lwa Gladys. Mwathani arogocwo. Ngai akurathime. Na twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ũcio wa Pastor Monica twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ũini ũrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa Reverend Rachel, Ngai wakwa mwathani wakwa onaguo ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iheo cia Ngai nĩ irĩ thũ, na thũ cia kiugo kĩa Ngai nĩcio cia iheo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Thũ cia kiugo kĩa Ngai nĩcio irũaga na iheo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amahithe na meke wega, na Ngai witũ amatoranĩrie. Onawe nĩ njũĩ wĩna kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo gĩa gũtungata Ngai. Ndũkaigue thĩna. Ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ kĩheo kĩu nĩ kĩrateng'eranio nakĩo mũthenya na ũtukũ, na nĩkĩo Saitani aracaria. Na kĩheo kĩa wĩra wa Ngai kĩambagĩrĩria gũcarĩrio kĩgongona-inĩ, kĩambagĩrĩria gũcarĩrio kanitha-inĩ ũcio tungataga, na nĩkuo ninagĩrwo, kana nĩkuo wambararagĩrio ũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Petro thĩinĩ wa Atũmwo ithano, ũiru ndwambĩrĩirie handũ hangĩ. Ũiru wambĩrĩirie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na nĩo mamũnyitithirie na makĩmuohithia na makĩmũikithia korokoro. No nacio ndungata cia Ngai, tondũ ciaikaraga ciĩiguĩte na ciaikaraga ciĩmenyete, makĩmenya nĩ ihinda rĩa kũnyitana moko nĩgetha tũhoe, tondũ mũrũ wa ithe witũ Petero egũikio korokoro. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ akĩmateithia makĩhoya, na hinya wa Ngai ũkĩonekana. Rekei tũikare mahoya-inĩ nĩ tondũ wa iheo iria tũhetwo nĩ Ngai, na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tondũ arĩa maragariũrana naguo nĩ andũ ona ũtangĩciria. Andũ arĩa mangĩteng'erania nawe ũtungata-inĩ nĩ andũ ona ũtangĩciria. Andũ arĩa mangĩguthũrana nawe, na arĩa mangĩgwathĩrĩria mbara cia kĩroho nĩ andũ ona ũtangĩciria. No Ngai witũ nĩ atũhete roho wa ũgĩ na ũmenyo, na Ngai witũ nĩ atũhete iburi rĩega, na iburi rĩu nĩ wega rĩhithwo. Mwathani arogocwo. Rĩa kwĩhumbagĩra rĩrĩa mbura yoira ya marurumĩ, rĩrĩa mbura yoira ya ngwa, rĩrĩa mbura yoira ya mahiga, tondũ ciothe nĩ ciuraga. Kũrĩ mũndũ wa Ngai icio ciothe mbura nĩ ciuraga. Kũrĩ mbura cia mahiga, kũrĩ mbura cia marurumĩ, kũrĩ nginya cia mĩcumarĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũguo nĩ wega kũmenyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩte nĩ mwĩto wĩ ruo, na nĩ mwĩto ũrĩhĩirwo thogora harĩa mũtharaba-inĩ. Nĩ ndĩramenya no tũgũkinya hau tũthome gĩtũmi kĩa Jesu kwambwo kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Isaia, tondũ nĩ arĩtie wega mũno ũhoro wa Jesu Kristo. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ ũtungatĩte Ngai. Nĩ ũtwaranĩte wega na Ngai. Ũguo mahinda marĩa tũrĩ haha nawe, niĩ nawe, no igongona tu rĩa kwambararia Ngai, rĩa gũcokeria Ngai ngatho, ona rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩ mũitĩrĩrie maguta, wĩ mũthure, wĩ mwamũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na gakuo karĩa ũhumbĩtwo ka wĩra ũyũ wa Ngai. Menya gatiendagwo nginya nĩ arĩa mũciranĩirwo nao. Menya gatiendagwo nginya nĩ arĩa magũrĩtwo kwanyu. Menya gatiendagwo nginya nĩ arĩa marĩ mbere yaku na arĩa marĩ thutha waku. No ngĩona gakuo gaku gothe njĩri gakĩiyũkio kwanyu, ĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mwĩto ũrĩa Ngai witũ agwĩtĩte naguo, ndwendetwo itũũra-inĩ, no wahota gwĩciria wĩ mũndũ mwende mũno. Wahota gwĩciria wĩ mũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma andũ.
no ukoraga urathie magagucuka njuko iria cia honoki cia guikia miromo nioka muhoyaniri ni akinya yuyu munabi magatheka mehithite bwana asifiwe sana no kiu ni gitoero kia mboga bwana asifiwe sana tufoka tustimitwo wega njuko iria cukagwo nacio kiu ni gitoero kia mboga iria istimagwo wega nigetha iria ikorwo ciri gitoero uguo ndukana make tondu nacio irio icio ungiaga ungiciaga rugendo-ini no ukorirwo ni urakompromise na thi menya ni kuri andu marahukaga matinde magikwaririra menya ni kuri andu marahukaga matinde magitengerania nawe menya ni kuri andu marahukaga matinde makiuria wagereire ku wahitukiire ku ucio nu bwana asifiwe sana atiu atia gikate ni kuri andu mamakagio niwe haleluya no ndutikagie na ihinda ria gwitia kana kwigutha githuri tondu ngai witu ti mwitii ngai witu ni ngai mwinyihia enyihirie pilato akinyihirie kaisari agosto na akinyihirie herode akinyihirie athinjiri ngai no ni amenyaga ni uhinga menaguo ni amenyaga uthinjiri uria menaguo ni uhinga menaguo mwathani arogocwo uhinga uria ukoragwo thiini wa makanitha-ini na thiini wa kigongona-ini na thiini wa andu-ini a ngai niguo muingi gukira mwere kana mbembe iria igethagwo kana mboco uhinga ni muingi gukira irio iria turiaga kana iria cii makumbi no uhinga niguo uciaraga gikuo tondu nicio niguo uciaraga uiru mwathani arogocwo ni kuri andu moragia ungikuite we riu we ta imagine riu we uhana uguo uhana ati ni ukuite tondu ni kuri andu akwanyu marakwenda we irima ni kuri arata aku marakwenda we muthike no nake Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria twendete na uria twaragia uhoro wake arakwenda we muoyo nigetha umugocithi haleluya uguo ni uguikaranga uguo ni ugutura nigetha ukenie Ngai bwana asifiwe sana ni kuri angi me uru muingi nginya moimukanagia uru utahithikaga bwana asifiwe sana na tarua andu aria arathime na njuku ri to ni kuri andu arathime na njuku na nduri undu ngimeka magega gugucuka ndungimenya wi Ngai-ini magega gukwaririra ndungimenya wi kiugo-ini magega gukuorota ndungimenya Ngai e hamwe nawe uguo kaingi na kaingi magucuka ukaguria ciringi ukaguria ibuku mwena uyu ungi kana ukagarura ciringi mwena uyu ungi ukamenya uguo thiino ndiranyenda ndina ikinya nginyite mbere ri uhonokio mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku andu aya ahinga na aria mari uhinga ni andu ugwati tondu metheire Jesu mahitia makimaga makiambiriria kumuigirira igenyo nginya riu makamutegaga na miario he handu hegukinya ariu na ithe witu wambiriria gutegwo na miario yaku uguo ni ngumwira muohe rurimi tondu nginya haria tukinyite na level iria tukinyitio ni Ngai ni tuwi twia ni tuwi turia.